Yes. Ngiri mĩrongo ĩtano. Yes. Ahotani tũhe o mũndũ ngiri magana matatũ. Absolutely. Rĩu kũrĩa kaunti ĩno ya Naikuru ũgĩtua gũkinya gũkwĩhakania na kũndũ gwĩtagwo Baringo. Yes. Baringo nĩ kũrĩa hakuhĩ na kũrĩa kwĩ mbũri ici njega mũno ma. Nĩtuko kwĩ mũgũtio rũgongo rũu. Mũgũtio nĩ Baringo. Yes. They have very good goats there. Mbũri irĩaga wĩtagwo mũnyũ. Mũnyũ. Ciĩ cama mũno. Mũno. Rĩu ũtanakinya Baringo rĩ. He handũ hetagwo rĩrĩ. Naithuĩti. Yes. Nĩ ndĩhaiguĩte mohoro-inĩ. Yes. Naithuĩti. Yes. Rĩu kũu Naithuĩti rĩ, kwĩ mũthuri ũratũthũrire gĩcanjama kanitha. Na ũndũ ũcio no ũrarĩrĩrio nginya thaa ici. Ndũrĩ ũragĩa njĩra. Naithuĩti ndĩreciria kũu nĩ gĩcigo kĩa Rongai. Absolutely yes. Rongai there and there. Yes. Nĩ kũndũ kũmũ kidogo. Tambarare. Yes. Mũthuri ũgwĩtwo Albert Gakoro rĩ. Yes. Albert Gakoro. Yes. AG. Kuonanagia MC Kirimu. MC Kirimu. No, he's a local celebrity. No, it's a very local. MC Kirimu. Footprint ya rĩtwa rĩake rĩ, ndĩthiĩte nja wa Naithuĩti. Ndoĩkaine kũngĩ. Agĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩabataraga kwĩ-establish mũno. Wĩna MC Kirimu. No nĩareragia akauga atĩrĩrĩ, nĩmaigua Kirimu ti kĩa mũciarĩre nĩ kĩa iria. Oh, cream. Akwambĩte nĩarenda kwĩĩta cream, akĩrwo rĩtwa rĩu at a local level rĩ. Tũrĩage kũrĩa. Na rĩthitũhĩre andũ gũtamũka. Eta cream de la cream. Akĩrwo rĩtwa rĩu rĩ, you might be a non-starter in the business. Wetwa marĩtwa mataraoga well with the humble locals. Yes. Arakiuga translate arauga MC Kirimu. Kirimu. Rĩu Kirimu rĩ, agĩtagĩrwo mawĩra maya matarĩ, well, the kind of events that have 0 to 1 to 0 chances of being a corporate affair. Very local event. Yes. Nĩendetwo mũno tondũ nĩarĩ kayũ, ndabataraga gũkomborerwo Saudi. Kayũ nĩarĩ. Nĩarĩ kayũ na nĩarĩ horn speaker. Ajugagia mũbariti igũrũ as an accessory ya evaluation. Nĩngoka na gakero. Nakorwo nako kahũthagĩra betiri ya ngari. Ĩkorwo kĩrĩti-inĩ gĩa soda kĩrĩa gĩa tene kĩa mbaũ. He is very local. Citarĩ ona kĩrĩti kĩu, I can bet. Kĩa mbaũ. Yes. Kĩrĩa gĩa tene gĩa soda. Kĩo kĩanaga soda ta ingĩgũa, tondũ nĩ gĩkuhĩ. Kĩarĩ gĩkuhĩ. Yes. Na mũnyito mwena ũyũ no ũyũ ũngĩ. Yes, gĩakorwo kĩana kĩnyatha soda-inĩ. Rĩu MC Kirimu rĩ, the local sensation. Yes. Mũtabania. Yes. He andũ aragĩtĩtwo o kanitha kũu Naithuĩti, akĩmatongorerie mena thoko. But he was a man on a mission. Yes. Thoko nayo nĩ ĩbataraga mũndũ wĩna kayũ. Yes. Na mũndũ ũkũhota kũruta andũ mbia mondo. Yes. That he had a mission to accomplish. No nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo personal vendetta. Now. Yes, one of the members. Na mũno ageni arĩa maretĩtwo thoko ĩrĩkũ? Thoko ĩyo. Yes. Nĩ ũgĩ tũkĩambaga gwĩka liturgy ya rĩka rĩ. Tungatĩria agĩta kaimani wake. Wa kanitha. Wa kanitha. Na akaũria andũ matigathiĩ. Yes. Nĩ ũru mũno gũkiuma rĩrĩa waigua kwĩna maruta. Rĩu nĩ mamenya andũ. Nyina wa Njoroge, and you know, people at the local level are brutally honest. Ndathiki ora mũtungatĩri. Gĩthiĩ no coke. No, they are honest and blunt. Andũ nĩ marorio matigatige wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Njanjie bata nĩ ndĩroka ndithiĩte. They like to exonerate themselves very fast. Chairman, arakĩheana the theme of the fundraiser, the fund drive. Naragĩta nĩ mũkũhũrĩra
Riu hirwe gamundu ria moi witu. Tutokorageria maundu maya. Nani other? Than our very own MC Kirimu. Na nĩ anganagia gũthathaũra hau ha Kirimu tondũ nĩ material make. Auga mũndũ ndathathaũre tondũ ĩkoragwo ĩ entry point. Ndũga preempt. Wa preempt nĩ wa mũtaru. Wewe to Kirimu. Yes, we to Kirimu. Andũ mawao. Nĩ ũthathaũra. He will explain himself. He will expound. Akirugama Kirimu ri. Gemia. Ageni mahumbo. What do you call this? The Muchaino. Muchaino ria utuma mundu ethwe ngingo muthenya mũgima. Muchaino cho we mwithwa. We mwithwa uroko wekirite nguo tari na kola. Nĩũrenjarenja mũndũ mũno ũhana rwamba rwa igwa agĩkĩrwo. Yes, arakĩanjia kuoya mbeca. Oya mbeca hũra ino ĩgũithia ii mũcikwite gũithia bura marurume agusa enda weka aya MC athoko no me managi bai. No thoko no nginya wikire managi. Yes. Nigetha andu kwanja magure indo cia mugunda. Yes. Especially if you are a short village MC. Wigite kwa tikira kamera hona ndio yaka tu managi ugo ni ukenagia. Ni hara thina orokeire. He mugeni aragitire rauga atiri. Kwa ihinda riri mugeni ucio ngindi nake. Etagwo Mr. Muhori niwe ngwite ihinda riri na mumugemerie ruhi. Uri tu amuciri. Acha. Ayo gira Muhori. Aibithi hakwa. Ya Muhori mundu na mwiri. Aibithi hakwa na family yakwa ndio gukana. Etu mano ugitoyu. Kuria madashash. Marashashito dake matumara kwa ni kwiro ngwire kwa wale kuria musim Kirimu yekimuleta Kirimu. Okay, akiamukire mucangwa kwa Kirimu ri ara walk majestically nginya haria mugeni ari Muhori aroya how niho Pandora's box. That is when all hell broke loose. Neke karara ira mabiriba. Nidanyita mbeca cia muthuri ũyũ gwĩtwo Muhori na ndacitara nĩ 20,000. No nĩngwenda arĩa mũrandĩka ithabu mũmwandĩke 12. Nĩndarenga 8,000 matandĩhire kanitha kwao ndongoretie thoko. Wathi ũrĩagĩrwo thĩ ti niĩ ndandĩkire. Ici nĩ ndaikia mondo kũrĩa ngũhirwo. Karuria kanithari ababeka kirao dina kiori rugama na Kirimu kiao ndagatunywa nano mondo jana moisi ndiracokia na mũtungatĩri wĩ hau ndĩna irana umwe hau mathemba hu atĩ ndatunyirwo kũndũ kũrĩkũ. Mũndũ ũyũ Muhori ũyũ mũreta Muhori nĩ ũmwe wa arĩa mahamire mũgũnda warĩ wa kuona tharĩ ciakwa ndarengera burica-inĩ wakwa aramwĩire kĩbaũ-rĩ ona inyuĩ teng'eraniai nake na ti mũrĩhi thirĩ ciake nĩerengera. ndarengera gĩkĩngĩ-inĩ niĩ Mũndũ ũyũ atũire athiũrũrũkĩtie ya gwake ngohorerwo ngui ndakĩnyitĩrwo nĩ nyene
Nyoto sona koge kinyane koge ya bara. Dikuwete mwana. Na nditigaga bara muciĩ ngũinũka kamĩgĩre Na ngundi ti mũcinga na itirĩ mondo. Thoko ramba kũrũgama briefly. Koraya kizaza. That bizarre occurrence ya be address. Kirao dina kiole. Kirao wana mundu wao. Kirimu. Kirimu ni aleo. Amena elwa wabena. Chairman ni mutungatiri yake muheherera aramwira, can you handle this? Can you handle this now? Chairman arauga atiri niguhoya ndwarithia hau hangi MC Kirimu na muhuri matwarwo haria jamarikanire ndirauma na anake yake nioke ahurire ihoero. Tũgĩtĩkia ũrĩa mũru. Kei ciake tugarobu. Na raikia kĩondo. Inyanya ciake nĩ atemete already. Niĩ nditunyagwo. Ũtirĩ ngũrani yakwa na ngoni wa thũita. Kĩengei. Na gathemba wa nyathiondo. Ona niĩ ũgũcoka kũrĩhia mbere. Ũkũrambire gwĩtwo kwaya. Yambe iringithia ithatũ. No acoke. Era inyanya na hote thiri.